Andå arä a matå raga online må kä ona nä ndä må tumia må thaka arä a må kä hå raga na acåcå akå rå nä getha må menye nä maheni mwä ra Uwe njira tigete mutumia to uyu. Wakora mutumia miaka 60. Akora mundu arari anda totejo no muguruki. Mundu tarora niki giki. Ona are makindoteire matiakirotire wega. Arotire ndahirie. Tondu muga ni tukirotagiro ri. Haha ni arotire uru. Aca. Ni arotire uru. Aca. Mutumia mwega nyendete muno. Na nä må tungatĩri Pastor Handasa nä andoraga maũndũ ma kĩmũciĩ na kuondorera twana agacoka ningĩ akandeithĩrĩria ũtungata-inĩ ũyũ. Ithuĩ tũtikĩrĩ andũ athaka rĩu no ũringithanie na kũhũra online no thaka ũyũ ona ũkĩringithania ũrakĩoneka wĩ mũgũrũki wĩna gathĩna ithuĩ ndĩrona twĩ sawa ta njĩra andũ maigana ũna mena ciana 5 Tajira we. Tajira atiwana. Twena ciana cigana? Astromedia ni ukugano. Ai. Nahore roro we. Twena kids. Amo bani. Mame maheo gya kuria matane kondo matikagwe. Na ikone ndi woka ndurite ukagera haria ukoya irio. Mutumia uyu ti muthaka. Ane ndi mwendete. Mwarie kana mwawe kwaria maundu maitu no marathi na ndio oraria hau online tukorogo nyumba tukiria ngima twarikia tugabanga maundu ma kanitha twaga tugabanga kuria turero gutire ngai tukorania rucio tukaingira thaa cigana ku amen tondu ithio tukinyete haha nyondo wa ngai na tugereire maundu maritu muno na mathina maingi no mutumia uyu akingirireria Ria twakomaga nyumba ya maratathi mukuru kwa Rubeni riria kinya hau ndikuga ya meno twaikaraga kura mukuru kwa Rubeni nyumba cia maratathi ndari ha nyumba ciringi 75 na ngiura na mbia cia mieri 3 nimetene kuri 75 na riu tondu ciari cia maratathi na cotton ngimenya uyu no kinya tondu ari muru riu ri murango ari wa cotton nyumba yari ya cotton ithuĩ twararire tũkĩrina thikũ ithatũ twĩ nyumba aigaga twathire gĩcagi na Ngai witũ Ngai wa thĩni nĩ okaga Ngai ndarekire twathimũre kana tũhae na twarigainie nake na yake no ya maratathi thikũ ya gatatũ yathira rĩu twetagĩrĩra auma tũgacomoka waine tugoga tugathikiriria o riria ngorotete na haha thutha gikoto ni kiratathi tukoya iguru kamwira abaigire kaingira ngimururagira gacoka na ni kaingira wakingorotaga rucini acuthire ngaigua auga mathire gicagi kai matendaga kuriha nyumba angimenya turamuigua direct takiaria na ni twaikarire nyumba iyo no ni tondu wa mathina tugithama tondu ndonire ndingihota kuriha mieri iwe 3 ngira riu mutumia ni kura tukura ngimwira aboti gicagi tondu handu njetereire mbia ni ngukugira riu ndamenyaga kana ndirenda guthama murathio genji aciari rucio ningakuge athie muthenya uyu ungi ndathamiirie indo thutha wa nyumba ngioya cotton ngiruta mukondoro ngiruta gathitofu nie ngithiira nyumba ĩgĩikara ĩkĩhũtha mĩeri 9 akoragia andũ aya kaĩ makwĩrĩire nyumba kana gwathire atĩa agĩciria reke ndue nyumba agĩtua gakũbũrire ona gakũbũri gakũgucia agĩkora kũu twathamire tene no ti kwenda nĩ mathĩna no Ngai ũrĩa ũroraga thĩni Ngai ũcio nĩ arĩ mũroraga ndoria andũ aya a Ngai mutumia mwega mũno ugama harĩa mbere biũ Mwathani agocwo ngai ũguo nĩ tondũ wa Ngai Ngai twa mũrathime na mwĩke wega kũndũ gũkũ gũtirĩ na Ngai
Mwathani agocwo. Aciari tu mutihonete. Riu no amenya ri muhonete, ithu ni tukenete. Kuri hindi tutangionire gia kuria. No ni ngugaga Ngai wa matu-ini. Tondu hwai turerirwo meciria ma andu uria matwiciragia. Uguo tiguo Ngai witu atwiciria. Atwiciragia wega. Mibango ya Ngai ndihana mibango ya andu. Tondu ko mibango ya andu no itukinyirire. Amwe itu ni tungiathirire. Mwathani agocwo. No ni tondu wa Ngai. Tondu uria ugenagia wa Ngai. Asifiwe Bwana. Tenda kurora pale kana mihiriga kana umete. Asifiwe Bwana. Tenda kurora umete kana ndoragia kiuria gioka gukurathima. Mwi haha mothe muri andigwa no mutiri andigwa mwena Ngai wini. Mwathani agocwo. Umothe mwakiria na rucio rwi na mwene Ngai witu hamwe na inyu. Mwathani agocwo. Koguo ndarora aciari aitu ndakena. Gacoka ngakenio ni awa referee. Ndio tutakorwo na gia kuria. Kuri andu ngirigi no andu ni makeragia maundu maingi. Ndio tutakorwo na gia kuria. Ndio Mwathani athiria agituheaga. Na ndarambia kuheana thaa ici. Ambirie kuheana atari kiu enakio. No muheani aheana akiri enakio. Ena 10 akagayania akaheana kiu. Nitagite mwana ndahika. Ndariga gutugaturania atia na ndagakiigue. Ndahika na itagite nginya mwana. Muthuri uyu ni mundu wa tha. Tigamugathirie tondu niguo kuri. Wewe waiga nikumugathiria ni haha. Asifiwe Bwana. Itari mwana ni athiete na hau uguo taoni na gakora die ni athiete gwika hau borithi-ini. Agikora kimwana ki hau. Kimwana ici ya miaka 8 uguo kenda. Riu kimwana kiu agikora nake arandiria nakio akigua ni kia Murang'a na riu ki borithi-ini. Aigua ni kia Murang'a na kwao ni Murang'a na kigua gweta andu mathomaga area iyo. Kimwana akinyita kiuga ni njui giki ni gutwara. Iyo wanjiru ngireherwo kimwana mucii. Na mumenye utire ndiragia mwana na ndareherwo mwana mucii. Riu kimwana gikiri ni kia nakurika twambe tuikarange nakio. Na riu kikaranga nakio na ngingiria thukuru no mumenye tire ndiragia mwana. Mundu na hindi ndari na kindu. Asifiwe Bwana. Mundu muheani aheanaga kiria nakio. Asifiwe Bwana. Gikana kimwana giakwa no nitwacokire gukinukia tondu kiari ni kwihita kiahithite kwao mucii. Koguo tugikinukie na guku. Na hindi o umenye ndaikana kimwana kiu. Gwiciria ni ndacereirwo guo no Mwathani ni andathirimire hindi iyo. Gikinukia ndari mundu. Ndetereire. Mwathani agocwo. Koguo hindi ria gika wega. Ngai nake akuroragira maundu maku. Riu ngikinukia ndathire mundu wetereire. Na tugikamenya kimwana giki ni kura ni ici ciururaga uguo ni giga ndwarite kuraihu na tondu ni wakimenya riu uria hana riu ni ndathire kimwana ni nokire tondu ni atuhingica ahingija ni tucoke na thutha ndenda kwaria atiriri mundu muheani ni muheani Mwathani agocwo riu ndakora ndikirera ciana na riu kugatha Ngai riu ndirarera nginya aciari na Ngai witu amurathime na ndiramenya tugutwara na wega na nie ngirathimwo ndirathimagwo ni tondu wa aciari aya Mwathani agocwo undu ucio riu ukakingenia muno ngikimenya na ni twakoragwo twikuria kwa Rubeni atanatuika mutungatiri ko ni ndamenyete no riu ndiamenyaga tondu mibango itu ikoragwo na Ngai. Asifiwe Bwana. Endo ndari mutungatiri akiambia korora gori no aria matarathi kanitha akagucia akamatua fellowship amatua fellowship riu ningi akimonia kuria tuthoma na ni tondu tuikara kore na andu matire na hinya umothe no ukoro tari na hinya rucio rwaku rwi na Ngai twakiragira kuma kwa Rubeni tugoka Maringo barabara-ini riu na kuu kanitha-ini akoragwo hau Maringo na riu aonganagia andu acio othe akamenya tuthii maguru na tucoke maguru no riu twakinya kanitha-ini twarikia kanitha undu uria wakoragwo wi bani ni ati riu umenye hindi iyo arutaga wira waikanga wakiuga asa jibu na riu tondu urutaga wira ucio umenye kamucari gatiari kanene riu oyaga andu acio othe ni tondu ni arikana amarutire kiroko na riu no maricoka akamatwara hoteli o amatwarite hoteli akamagurira mundu cai na indathi nigetha make kuinuka tugikinya nyumba ngamutia mbeca cia mboga na mutu akanjira ndigathii hosipitali menyo kwibanga hayo guraga thibeti Mwathani agocwo kuheana ni kuiga ni utaheanaga
nĩ kũiga hĩndĩ ĩyo nĩ kũheana heanaga na ti tondũ nĩ arĩ ũngĩkĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tũkũhĩngĩcana nĩ rĩu mũthenya ndũngĩhota kũheaga andũ ũgacoka ũkanjĩra andũ nĩ cia mboga kanjĩra horera rũciũ ngagĩũka na atĩa thiĩ ũkombe mboga thiĩ ũkombe mũtu hwainĩ nĩ tũkũrĩha mwathani agocwo ũmũthĩ tũtiraga kũheana hĩndĩ ĩyo nĩ twaheagwo no ũmũthĩ nĩ tũkũheana mwathani agocwo ũmũthĩ nĩ tũrakũhe no rũciũ nĩ ũkaheana nawe nĩ tondũ kwĩna Ngai mũnene ũroraga ngoro thĩinĩ asifiwe Bwana koguo nĩ tũnyitanĩrĩrei ũmũthĩ wagĩa teithio ũcio ũngĩ no korwo wĩ watigwa na Ngai nĩ akũhete ũhoti mwathani agocwo koguo gũgĩta nĩ watigwa ndũgetigĩre gwĩtwo watigwa nĩ tondũ no ũhote kũhe ũcio ũngĩ mũtu nĩ kũrĩ andigwa matahotaga kwĩhe irio nĩ kũrĩ andigwa matigĩirwo nginya ciana ciao andũ acio nĩ ahinyĩrĩrĩku asifiwe Bwana angĩkorwo wĩ watigwa na Ngai nĩ akũhete kĩndũ kĩgayanie ũmũthĩ nĩ kũheana tũraheana no rũciũ nawe nĩ ũkaheana mwathani agocwo na wale andũ matarĩ na athuri mũtikamake Ngai wa athuri no aroka asifiwe Bwana na nĩ tondũ arĩ ũgĩtĩ-inĩ no aramũrora gũkorwo wĩ single ti kuga nĩguo mũico waku rĩu nĩ akũharĩrĩirie ũngĩ kana wĩtio cia acoke tondũ no acoke mwathani agocwo Ngai witũ gũtirĩ ũndũ aremagwo koguo Ngai witũ amũrathime na tũnyitĩrĩre baredi witũ amen asifiwe Bwana na kũrĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩwe ũraheo rũciũ nĩwe ũkaheana mbarikiwe sana na ninawapenda sana amen haleluya asante sana Ngai amũrathime mũtumia ũcio nĩ mũtumia ndĩte mũno tondũ nĩ ngũririkana ona tũtagĩte mwana nĩ ngorete mũtumia aciarĩte akaima harĩa mataneti Pumwani ndatũnganire nake Masako harĩa country bus kũrĩa athiaga rĩ mũthuri agĩkorwo nĩ athamire mataneti ndarĩ na gwa gũthiĩ ndamũkorire thaa thita cia ũtukũ ngĩinũka no ndieciragia tondũ nĩ wĩra wa Ngai niĩ ndoire mũtumia ũcio mũciairĩ aima Pumwani o mũthenya oro ũcio ngĩoya mũtumia na mwana na nĩ ona gũtiarĩ thimũ atĩ rĩu hagara thimũ kũhũthĩra niĩ ngĩoya mũtumia na mwana ngĩtwarĩra nyina mũthoni ngĩmwĩra mũtumia ũyũ ndamũkora hana ndona nake ndamwĩra ndangararagia rĩu titarĩ ona korwo nĩ ta rĩu andũ arĩu meciria moru mũno tamenya ona tũtiacokanĩirie nona wega ũcio twekire nĩguo tũkinyĩtie haha thengiũ mũno ndĩna tũthiĩ ihenya na ndakena nĩ kuona Single Mother me haha ega piũ mamu witũ wa Gĩcamba nĩ ndakuona nĩ mũkire hau Ngai amũrathime na ũigĩrũka rũhuho-inĩ kama ũngĩigĩrwo rorete